eyarĩrĩrie. Please, rekei ithe wa Cikũ akome thayũ kũu kwega kuraga. Ndamũthaitha. Sawa. Kunyita ugeni mwiroreri witu wa guku kwa Movies TV na ngagitanya nigukoretwo na mahinda mega ona ni ndiri na uru no gukenda gwikumenyithia Amerika na matatu maria marakihanika guku nendaini cia ukinyaniria kana maria magikoretwo magigithie o gwa kahinda we makigie the legend mwenyewe na muini wa hau gabere na wendetwo muno uria uririkanagwo kugerera nyimbo ciake ire ainite na cikoragwo cikiri na cama ginya umuthi na muini tionge ne John Demathew na tugakiuga mbere nene agithie na mbere na gukihuruka thayu ni tondu kuma hindi ria John akihurukire gwiciria riu yerekeire miaka 6 ni tondu akorirwo agikihuruka mwaka-ini wa 2019 kugerera mutino wa barabara uria wagikorwo gikihanika haria Thika Blue Post na agikorwo agigitengerio thibitari no thutha wa kahinda kanini John D nyagikorwo agigite muoyo wake na tugakiuga agithie na mbere na gukihuruka thayu na mame kwega kuraga ginya hindi iria tugagikorwo tugigicemania na kiringi na riu mwiroreri witu ngenda gwikumenyithia ati ndeto ni cigithiite na mbere muno na ritwa riri ria John Demathew rigikorwo rigigwetagwetwo o kwa mahinda rikigwetetwo ndeto-ini nyingi muno imwe ciacio ni cio citumite Peter Kigia wa Esther akorwo akiariria andu na agikorwo akimera mareke John Demathew akorwo agikihuruka thayu na athie na mbere na kuhuruka ni gukorwo ndeto iria mararia thaici citikiri na kiguni na oho citingiteithia ni tondu muini witu kana the legend ndakiriho agikorwo agigicokia ciuria imwe iria andu amwe maragikorwo magikiaririria na Peter wa Esther kana Peter Kigia wa Esther akorwo agikiaririria ndeto ici ni tondu akiri murata wa hakuhi muno wa John D ona ni kwirikanaga muthenya uria mundu gwitwo Demathew athia kuhuruka akiumanite na harambe kuu mwena wa Thika kwirikanaga ni club image Thika kuria magikoragwo makihothithiria mwana wa Peter Kigia wa Esther wakoretwo aciniirwo nyumba yake ikihite na gwiciria kiu nikio gitumi kinene kia mundu gwitwo Peter agikorwo akiaririria uhoro uyu wa murata wake na agikorwo agikira andu mareke John agikorwo agikihuruka thayu na John akorwo agigitiga atumia ake eri na neo Caroline Demathew na oho Sarafina Demathew na oho ake matigire mundu na ciana ithatu iria magikoretwo magite nake na hindi yo relationship ya Caroline na Sarafina yakiri njega muno tondu ni twakimonaga ni mathiaga magakihurwo mbica hamwe na oho magagikorwo makirianira na magagithie out hamwe ginya ati ciana ciao ciothe ni ciamenyanite na cigagikorwo cigikiendana na John ni agikorwo akimariria mahinda maingi na akamainira rwimbo ruria akimeraga matikana hego makamwekega uka kumahurunja no edi magikorwo mari atumia aria oge na metikire guikarania ni tondu eri ni ake na akimainira rwimbo ati inyweri muri akwa na mutikarwe muri a nyumba imwe na uhoro ucio ni wakionekaga wi muthaka muno riria John akire muoyo ni tondu gutionekaga ta gwakire na ihingica nyumba-ini yake na oho ni twagikorwo tugikiona Sarafina mama Shiko na niwe mutumia wa mbere ni agikorwo agikira Karo ati kiratu kira John arekagira we niwe ukiharukia na ndagagikorwo agikigwa gap oneriku mahinda maya John akihuruka na oho agigithaitha a Kenya aigi matigakorwo magikingirira mucio wao ni tondu maragikaranetie na thayu na agiragire shati ni arahuragira Karo na agagiconfirm kana shati iria ithe wa Shiko arakenda gugikira ikiri kuu gwake na undu ucio
ucio ni wagikorirwo ugigikenia andu aingi muno na andu magikiona andu ni maikaranagia na makendana no thutha uyu mwiroreri witu thutha wa John gugikorwo akihurukite maundu ni maragithie na mbere na gukinyitana na ndeto ici ciagikorwo cigikianjio ni mundu uikaine ta demathew uria wetaga mwene wendo kugerera rugenda rwake rwa Facebook na oho ni agithiaga na mbere na YouTube channel yake iria akoretwo agigitariria maundu matiganite baria marakionania nyumba yao ndikiri na thayu na agakuririkania ati John D ni akiri na ciana ingi nguru hau cia gabere na oho ni hakionekaga taka hagire mututhukania wa ciana ni tondu mwana uyu mukuru wa muiretu ni akionekaga akiri na wiguano munene muno na karo gugikira mamuo na niwe Sarafina Demathew na ndeto ici mwiroreri witu ciakianjirie thutha wa karo gugikorwo ati ni maiguithanitie na Sarafina ati ni arikoragwo agikigairwo kigina kia besha iria cingagira kugerera nyimbo cia John Demathew na mieri ya mbere karo agikorwo kiuga ni aricivaga besha no indi thutha wa kahinda ndakorirwo agikiona besha icio na nirio agituire itua ria gutanyukithia ikinya na agikorwo agigetha arata a John Demathew makorwo magikiariria Sarafina na makimuria niki na undu ucio ni wacungiriire nginya magikorwo magigitwarana igoti-ini no indi igoti rigikorwo rigiathana ati mundu nde wagirwo gikorwo agikihudira besha cia John Demathew kana uria wagirwo gikorwo agikirigia na indo iria ciakire cia mutigaire John Demathew ni mutumia wake wa mbere Sarafina na niwe wagirwo gikorwo ati ona besha cia YouTube channel ya John Demathew cagirwo cigikorwo cigikingira kuri we na karo akeria uhoro ucio augaga gutiri mugutigaga mushindwo na muhotani gutigaga muhoto na muhotani na agakiuga we ni agitikirire no edi ni agithira haria Facebook-ini yake agikorwo agikiandika ciugo iria cionekire hihi ta ichongereirie mutumia wa uria wa mbere na niwe Sarafina tondu andikire atiriri andu no magwikia undu meciritie ati ni gukunina makoreo ni guhinya maragwikira na ndeto icio cionekire hihi ta gitumagira mutumia wa mbere wa John Demathew na niwe Sarafina thutha wa gukorwo akihotetwo igoti na gugituika ati we ndakiri na right oyothe ya gukorwo agikiamukira besha cia mutigaire John Demathew na oho mwiroreri witu karo augaga ati muthenya wa umuthi John Demathew kungikinya ati no ariuke no amake muno ni gukorwo ati ginya nyumba ria agiciarire mwana wake wa mbere uria magikoretwo makigite na Demathew na niwe wekaine ta Simba no ikorwo agikimaka muno tondu ni aigatirwo nyumba iyo na agikorwo ati ndakiri na right ya gukorwo agikara nyumba iyo na oho agasisitiza akauga ati Sarafina ndagikorwo agikenio ni karo thutha wa gukorwo akihungurite YouTube channel yake na undu ucio ni wakorire ni watumire mahingicane muno no edi agakiuga ati hari murata wa hakuhi muno na John Demathew wikaine ta jogu wa Joroge na ni njui onawe ni umwe ni tondu ni mutangathi munene muno guku bururi-ini witu wa Kenya ati ginya umuthi uyu no amuhuragira thimu na akenda gukimenya uria maragithie na mbere na hamwe na ciana ciao na ndeto icio mwiroreri witu ni cigikoretwo cigikiraise a lot of questions ni tondu karo agikoretwo aki-update mafans make kugerera rugenda rwake rwa YouTube kuria akiitaga Caroline Demathew official YouTube channel ini yake na nagikoretwo agigitariria nginya gitumi gia guikorwo ati akiumite kuria magikaraga na John Demathew na maundu macio mothe ni arakimariria no indi
nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩona mũndũ gwĩtwo Peter Kigia na agĩkorwo agĩgĩthaitha andũ na agĩthaitha a Kenya magĩkorwo makĩreka John Demathew agĩthiĩ na mbere na gũkĩhurũka thayũ. Na tukirora mwirorori witu Sarafina ndaragiriria uhoro uyu muno na ne rea muno ugikore Sarafina agikorwo akiaririria kana ugikorwo agicokeria karo tutire twakiona agicokeirie mundu gwitwo Caroline kogo tugakiuga the legend mwenyewe agithie na mbere na gukihuruka thayo na hoga kuririkania John na gikoretwo akuinirie rwimbo rwa muthuri arifata mwendwa nduko gakuinira Emma rwimbo rwikaine ta Emma na ingĩ nyingĩ iria gikoretwo ainite mburi yarwanio muoyo tigefande nikyo gukorashiria na rwimbo rũu agikoretwo akiinire mundu gwitwo Caroline na tugakiona ninire Sarafina na niruo rwigitagwo o Sarafina na nyimbo nyingĩ muno na ndiwe favorite yaku ni riku rwimbo ruria wakiendete rwa John Demathew na ruria uthikagiriria ginya umuthi uyu nituonete ginya ainite kuri hathire na akaina nyingi muno iria ginya umuthi uyu nijwe onawe ni wingiraga YouTube channel ni ya John Demathew no gagikorwo ukirorera nyimbo ciake ciothe ndi umwe wa fan onani maita maige ni nyingagira na gagikorwo ngithikiriria nyimbo cia John Demathew na gagitanya wakirike kuona video no mwiroreri witu ni gukorwo ugisubscribe na oho ni ukulike na ni ukudigira comment yako comment section ini ni tukenaga muno ni comments cianyu onegikorwo ere njega kana njuru ni twitikagira correction ni tondu we niwe gitonga gitu na we niwe gitumaga tugithie na mbere koguo ona comment njuru igikoragwo ya gitwara na hau gabere na ngegikuhoya mwiroreri witu ugikorwo gitufollow kuria Facebook Mombies TV nigetha ono gikorwo na kaundu uragikorwo ugigifatara no thi hara comment section ini na tukorwo tugikiaraniria nawe na ngauga ni ngatho cia mwanya.